nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Jehova aiyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thamina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ.
mũmĩonokie. Ũihũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie.
iyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Riria maka
arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwainĩ, nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe marĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na twagĩa na kahinda ga gũthikĩrĩria nyĩmbo 2-3 njikarĩte o haha thĩ. Ngwĩraga nani nĩ nyendaga gũcithikĩrĩria na ngera Ngai nĩ thengiũ na ngagoca Ngai wa igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna thayũ wa Ngai na ũigue wĩna gĩkeno kĩa Ngai na ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire, harĩa Ngai witũ akwĩhokeire gũkorwo ũgĩthaithanĩra ho, ũgĩtanĩra ho, ũkĩrekereria mabataro maku ho, nĩgetha Ngai witũ atũigue na tũhotanĩre na twĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ngenagĩra Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa kũhonokia, ona gũthura na kũnyamũra na kũnjitĩrĩria maguta nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ngahoya Ngai wa igũrũ mũno etĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ na etĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, etĩkĩre kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũcaũku wa ngoro, nĩ tondũ wa ngoro ĩno Ngai anengerete, meciria maya Ngai anengerete, mĩĩrĩ ĩno Ngai anengerete ya athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ngatigĩrĩra Mwathani arogocwo. Andũ aya nĩ magocithia Ngai, nĩ matĩithia Ngai, nĩ mambararithia Ngai wa Isiraeli. Mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩra Ngai witũ nĩ thengiũ. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho, tũmwĩra nĩ thengiũ Mwathani, tondũ ti itherũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ thikũ 5 mahoya-inĩ ma hwainĩ, nĩ ũkoretwo na ithuĩ, nĩ ũkoretwo tũrĩithĩtie, nĩ ũkoretwo tũmenyereire, nĩ ũkoretwo tũhotanĩire na nĩ ũkoretwo wĩkĩte maũndũ manene. Nĩ kũrĩ andũ makũrĩtwo kombo-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mahonetio, kũrĩ andũ maririkanĩtwo na njĩra ya magegania mũno, na maũndũ macio mothe nĩ magocithĩtie Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe, twambararie Ngai wa igũrũ, tũgoce Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na tũmwĩre tu nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani wake, nĩ tondũ wa thikũ icio atũhete. Ndũtĩrĩte na ndũrĩ handũ haragũtura, nditĩrĩte na ndĩrĩ handũ harandura, na nĩ twarĩtie maũndũ ma kũgocithia Ngai, ma gũtĩithia Ngai, na Ngai nĩ atũhotanĩire, na Ngai nĩ atũririkanĩte, na Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Rekei tũhoe. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkaningwetereire. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkaningwetereire. Uka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Nguconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaĩ ingĩkũgwata ũgeni atĩa. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa.
Mwathani na utheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakĩa niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Thank you Lord. Ti-itherũ ona rĩrĩa kwĩ nduma nĩ ũtũmũrĩkagĩra, ona rĩrĩa gwĩ thĩna na rĩrĩa tũgĩte gĩko kĩingĩ ndũiragio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ ũharũkaga ngoro-inĩ citũ na ũgatonya ngoro citũ thĩinĩ mũno. Rĩrĩa tũgereire nduma-inĩ nĩ ũmũrĩkagĩra magũrũ maitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ, ũiragio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ, no ũtũthaithaga ũkageria gũtũcokereria njĩra-inĩ ciaku na tũtigue. No wĩ Ngai wendete mũndũ ũrĩa ombire na moko make, wĩ Ngai wendete mũndũ, nĩ mũndũ umaga njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ithuĩ tũgarũrũkaga tũkoima njĩra-inĩ ciaku, we ndũrĩ waga gũtua matua mega na marũmu igũrũ rĩa mũndũ. No nĩ ngũgũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩgwĩta Ngai witũ tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona mabũrũri marĩ kũraihu, mabũrũri ma nanja. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra Ngai. Ũtũtigithũkanĩtie na mathĩna ma ng'endo na ũgatũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara nĩ tondũ nĩ ũĩ thĩna wa ng'endo. Na nĩkĩo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwambararia na twagũtĩĩa na twagũkumia mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ njetereire kũigua na kuona ũnene waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, makĩruta maũira ma ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na ũrĩa ũkoretwo ũgĩka maũndũ ma magegania mũtũrĩre-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Rĩu nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ona rĩu no tũgũkũgoca mũno na tũkwambararia mũno na tũkwĩnyihĩrie mũno, na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire thikũ icio irĩkĩtie gũthira, nĩ ũtũrũĩrĩire thikũ icio irĩkĩtie gũthira, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thikũ icio irĩkĩtie gũthira, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mũhotani, ona matũ maitũ maigua maũndũ me magigi, ona maũndũ me ruo. Ngai kĩgongona kĩama nĩ wohete nĩmĩ citũ,
tugakwambararia tu na tukoiga wi muhotani na wi muthingu na wi mutheru. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Nindakwenyihiria hwaini wa muthenya wa umuthi Ngai kigongona kia matu-ini ngikwira witikire gututhikiriria twakaya, witikire gutwamukiria twakaya. Ngai ni tondu ndumeri iri kuo ithuĩ tũrĩ kũraihu na ũtheri, no nĩ tondũ twĩ ciana ciaku, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, nĩ ũgũtũmũrĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtikũhĩngwo nĩ ndume ĩno, tũtikũhĩngwo nĩ mathĩna maya, tũtikũhĩngwo nĩ ũritũ ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Twĩtigithũkanĩtie na ndume ĩrĩa ĩrĩ kuo, tũgetigithũkania na ũũru ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ nĩ ũmũrĩkagĩra nyarĩrĩ citũ, ona rĩrĩa tũroimagara na rĩrĩa tũrahũndũka. Nĩ ũkoragwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũkoragwo ũrĩ hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩria na iroto, nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩria na cioneki, nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũũgĩ wa gũtaũra, nĩ ũtũmĩte tũkuone na njĩra ya magegania. Nĩ tũkũiguĩte, matũ maitũ nĩ maiguĩte ngumo yaku, maitho maitũ nĩ makwĩoneire, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩthambĩtie na ĩgathira ĩgatuĩka hekarũ yaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũguo hinya wa ũtorania nĩ waku, maũndũ mothe maitũ me moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, nawe nĩwe thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona rĩu no tũrakenio nĩ tha ciaku, no tũrakenio nĩ ũtugi waku, no tũrakenio nĩ wehokeku waku, no tũrakenio nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku, tondũ kĩrathiĩ gĩgĩtũhĩgagia mũthenya na ũtukũ. Tũgagwĩtigĩra mũno na tũgakwĩnyihĩria mũno, na tũgagwĩta Ngai witũ, Ngai mũthamaki wa thamaki, Ngai mwathani wa athani, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene kũhonania, Ngai mwene kuohorana, Ngai mwene gũteithia andũ arĩa marĩ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene ũteithio. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengiũ nĩ gũtũririkana, nĩ thengiũ nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhotanĩire meciria maitũ na ngoro citũ, ona ũkahotanĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ tũkoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩkĩo tũrakũgoca na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, we ũtacenjagia no tagarũrũkaga, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ, we ũhetwo hinya na wathani wa thĩ ĩno na wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguo we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ ũmenyereire biacara citũ, nĩ ũmenyereire mawĩra maitũ kiumia kĩu, nĩ ũmenyereire mĩciĩ itũ, nĩ ũhotanĩire ciana citũ, ona ciagererio moritũ-inĩ nĩ ũmahotanĩire, nĩ ũmarutĩte ikuũ-inĩ, ũkamaruta ũrĩu-inĩ, ũkamaruta gĩkuũ-inĩ kwa ndaimono, ũkamohorithania na Shaitani, hinya waku ũkonekana, ũkamakũra na ũkamahonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũmenyereire mĩciĩ itũ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We wĩ Ngai mũigua tha, nĩ ũmenyereire kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, nĩ ũmenyereire ũhonokio witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũmenyereire marĩtwa maitũ, ũkamathambia na ũkamatheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, ũkamatigithũkania na kũrĩa tũtuĩtwo na kũrĩa tũciarĩtwo, ũgatwĩyamũrĩra na ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ tũkeiguĩra na matũ maitũ, maitho maitũ makeyonera ũnene waku, nĩmĩ citũ ikarahana ikoiga wĩ Ngai mũhotani,
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra gatagati-inĩ ka ndumanu nĩtuonete wĩ Ngai, gatagati-inĩ ka maruo nĩtuonete hinya waku, gatagati-inĩ ka mathĩna na mĩrimũ mĩingĩ na ikuũ nyingĩ tũroiga wĩ mũhotani, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndetigithũkanio na magongona mothe ma Saitani, ndetigithũkanio na magongona mothe ma nduma, ndatigithũkania kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus na thakame ya Jesu, ndagetheria na thakame ya Jesu Kristo, ndagetigithũkania na mũbango wothe wa daimono, mũbango wothe wa diviners, mũbango wothe wa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa mendaga kuorota, arĩa mendaga kũng'aũrania, arĩa mendaga kũng'ũria na kũhukia. Tũtirĩ ngwatanĩro nao Mwathani, no arĩa mateithagia rĩtwa rĩaku, arĩa magocithagia rĩtwa rĩaku, ngwatanĩro nĩ kũrũma ya mahatarĩ itherũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Rũĩrĩra mĩciĩ itũ, rũĩrĩra athuri aitũ, atumia aitũ, ciana citũ, cianake na cia airĩtu. Hotanĩra ũtũũro ũyũ witũ, nĩ tondũ ũiyũrĩtwo nĩ nditi, ũiyũrĩtwo nĩ mĩtandĩũko mĩingĩ. Ũtũũro ũyũ witũ tũhũthĩrie, mũikarĩre witũ tũhũthĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, twĩiga moko-inĩ maku mũrĩithi, tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia meciria, nĩ ũkũrĩithia ngoro ici, nĩ ũkũrĩithia mĩĩrĩ ĩno, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ gũkwenda tũkwendete mũno Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ gũtua matua mega na marũmu tũtuĩte, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikwambararia thamaki wa nduma, tũgũtungata Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake, Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twetiganĩrie harĩwe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe ũhonio witũ, we nĩwe mũrutani witũ, we nĩwe mũthamaki witũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũtindania na ithuĩ, nĩ thengio mũthamaki nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twacoka mĩciĩ-inĩ twĩ na ũgima wa mwĩrĩ, angĩ tuoimagara twĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrĩithie tu, no tũtungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩiga harĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we Ngai mwene hinya na mwene ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa haha tũragũtungatĩra. Ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, aria na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Watũkania nĩ tũgũkanĩka, watũkũma nĩ tũgũthikĩrĩria, watũheherera no tũkũigua. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩgocithie na ithuĩ mahinda ma marigĩrĩrio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma,
ũcambagio rĩũki. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarĩre. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndakwendithĩria kĩrathimo kĩega kuma kũrĩ Ithe Ngai, we hamwe na nyũmba yaku mũrĩ arathime, we wĩ mũtoranĩrie, wĩ mũrũĩrĩre na wĩ mũhotanĩre. Nĩ njũĩ twatinda kũndũ gũtiganĩte, na taniĩ ũmũthĩ ndĩrĩ andũ aingĩ mũno ndahĩtĩria na thimũ ngũmeraga nĩ ngũhũra na ndirĩ mũndũ ona ũmwe ndahũrĩra. Na Ngai witũ no mwĩhokeku na mũndekere, no tũkwaria tiga kũmaka. Ngai witũ no mwĩhokeku, na kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Thayũ na wĩhokeku wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe. Ndamba kuga ndekerwo nĩ tondũ ngĩrekereria kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na ũritũ wa ngoro. Aratũrathima na nĩ aregire kuoya thimũ yakwa. Aratũrathima na nĩ anjĩrire nĩ ekũhũra thimũ na ndanahũra. Nĩ wega ũka-understand nĩ gũkoragwo rĩngĩ mahenya-inĩ ma maũndũ matiganĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩngwĩciragia ũhoro wa kĩrathimo kĩrĩa kĩarathimirwo ciana cia Isiraeli, na nĩtũrathimaga andũ kĩrathimo kĩu gĩ thĩinĩ wa ndari 6, humbũria ndari 6 kamũra-inĩ ga 24, na no tũthomete rĩngĩ o haha tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ibuku rĩa ndari rĩ, ũingĩre ndari 6 kamũra-inĩ ga 24. No ũtanaingĩra kamũra-inĩ ga 24 rĩ, taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22. Na ndakwĩra angĩkorwo nĩ watinda wetereire ngũhũrĩre ndũkamake na ndũkaigue thĩna, no tũkwaria. Tũtirĩ ignorance ya, niĩ tani hakwa ndirĩ ignorance ya thimũ. Nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie thimũ ĩno hetwo nĩ Ngai ya gũtungata, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taingĩra naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers 6 kwambĩrĩria mũra-inĩ wa 22. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake. Ndari nĩ Numbers. Ndari nĩ Numbers. Ya. Ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya hau. Na ndionete twĩrĩtwo namba cia hau kĩanda nĩ cigana. Nĩ tũkwĩrwo. Ndari nĩ Numbers na Gĩthwaĩri nĩ Hesabu, okorwo ndirahĩtia. Na twĩ thĩinĩ wa Numbers chapter 6 verse 22. Verse 22. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ũkũrũga page ĩno ĩngĩ Rucika Bugi ũingĩra 171. Chapter 6 nĩyo 170, no harĩa tũrathoma nĩ 171. Yes. Kaitahanaine no ngĩwoiga nĩ 172. Nĩ mweka wega nĩ gũtharia. Ngai witũ amũrathime mũno. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana ici cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua kĩrathimo gĩkĩ kĩarekereirio kanua-inĩ ka Musa kuma kũrĩ Ngai, no Musa agĩkorwo ihinda rĩrĩ na mwĩto wake rĩ, ndwarĩ revo-inĩ ya gũkorwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ngai akĩmenya nĩ ihinda rĩega na rĩiganu rĩa Musa ekĩrwo ciugo kanua, Ngai amwathe amwĩre thiĩ warĩrie Harũni na ariũ ake, tondũ acio nĩo thurĩte na ngamũra marĩ athĩnjĩri Ngai. Na athĩnjĩri Ngai aya rĩ, nĩ Harũni na ariũ ake. No thiĩ ũmere atĩrĩrĩ Musa, ciugo iria mariugaga, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Ciugo iria mũkoigaga nĩ ici. Ciugo ici mũkaragia hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli. Ũguo kĩrathimo gĩkĩerekerio moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai, gĩkĩerekerio moko-inĩ ma Harũni na ariũ ake. No ciugo icio ciahetwo Musa kanua-inĩ gake, nowe akĩrwo acirekererie harĩ Harũni na ariũ ake, tondũ nĩo marĩ revo-inĩ ya ũthĩnjĩri, nĩo marĩ revo-inĩ ya kĩrathimo kũrathima ciana cia Isiraeli, na akĩrwo ciugo iria mũkoigaga nĩ ici. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũtwarane hamwe nawe, tondũ we nĩwe Mũisiraeli ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ. Niĩ nĩ niĩ Mũisiraeli ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ. Niĩ nĩ niĩ Ngai ehokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũtungata ũrĩa hete thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church na thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Na tondũ we nĩwe Mũisiraeli
uria Ngai anengerete ciugo iria ngwaria ona ciatuika itikinyanĩire matũ-inĩ maku na maitho-inĩ maku na ndũcionete nĩ ikuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩtĩkia kĩrathimo nĩ ũrathimĩkaga, ũngĩkararia kĩrathimo ndũrathimĩkaga. Ũngĩira mũthĩnjĩri Ngai arĩ mũhĩrĩga wa Harũni ndũngĩrathimĩka, na ndũrathimaga mũndũ ũtendete, na ndũngĩamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ mũndũ ũtendete. Ũguo nĩ tondũ nĩ ngwendete rĩ, na nĩwe Ngai athurĩte na akamũra ũrĩ Mũisiraeli mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩo nĩ ngũrekereria kĩrathimo. Jehova arokũrathima. Jehova Ngai wa Isiraeli akũrathime miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ciugo ici igĩathanwo kuma kanua-inĩ ka Musa ũnyite wega, Musa agĩciĩkĩra kanua-inĩ ka Harũni arĩ mũthĩnjĩri Ngai hamwe na ariũ ake. Na nĩ ũkũririkana ariũ a Harũni metagwo atĩa? Ihinda rĩrĩ matiatukanĩtie mwaki wa kĩgongona, matiarutĩte mwaki wa kũngĩ makaũrehe kĩgongona-inĩ. No ciana cia Isiraeli ikĩrathimwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Harũni atĩ Jehova arokũrathima. We Jehova akũrathime mũthuri ũyũ na akũrathime hamwe na nyũmba yaku, hamwe na mũtumia waku, hamwe na ciana ciaku, ona tũguka twaku. Ngai akũrathime. Amũkĩra kĩrathimo gĩkĩ kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ wĩ mũthuri nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩ mũthuri nĩ kũrĩ na kũnyitĩrĩra kũrĩa ũnyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa ũrutĩte, wathĩtwo nĩ Ngai ũrute na nĩ wathĩkĩte. Mũthuri ũyũ indo ciaku nĩ irutĩtwo na nĩ cionekanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai akũrathime hamwe na nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova arokũrathima we mũtumia ũyũ. Ũrorathimwo nĩ Ngai no ũmenyererwo nĩ Ngai, tondũ wĩ mũtumia nĩ ũnyitĩrĩire, nĩ ũrũĩrĩire wĩra wa Ngai na ũkarũgama wega ta mũtumia ngatha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩkĩo ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩaku we mũtumia ũyũ. Ruo rũu rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku rũthengie nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Na wetĩkia kĩrathimo nĩ gĩkũrutaga lebo-inĩ ĩno gĩgagũtwara lebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ gĩkũrutaga itũra rĩa kũninwo gĩgagũtwara itũra rĩa gũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtumia ũyũ ũrorathimwo nĩ Ngai no ũrorathimirwo maciaro ma nda yaku. Ciana icio ciaku nĩ ndathime, anake ciaku nĩ arathime, airĩtu ciaku nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrorathimwo nĩ Ngai we mũtumia ũyũ. Mũrorathimwo nĩ Ngai inyuĩ athuri aya na atumia aya, inyuĩ mũnyitanĩte mũgakorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe, inyuĩ mũkoretwo mũrĩ ũtungata-inĩ kĩndũ kĩmwe. Jehova aromũrathima. Nĩ ngwathĩrĩria kĩrathimo gĩkĩ kũrĩ inyuĩ, inyuĩ mũnyitanĩte ta mũthuri na mũtumia. Kĩeherie mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu, kĩeherie gĩkuũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrathimo gĩkĩ kĩeherie wathe, kĩeherie mathĩna, kĩeherie wonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũyũ ũrathimanaga, Ngai ũyũ wĩkĩranaga hinya, Ngai ũyũ ũhonanagia, nĩwe tũraria ũhoro wake. Arokũrathima we mũthuri ũyũ hamwe na nyũmba yaku. Arokũrathima hamwe na ciana ciaku. Gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ rĩa mũciĩ waku nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ ndwĩkua ũtonete wega na ũtugi wa Ngai na ũtakinyĩtie matukũ maku marĩa mathanĩtwo nĩ Biblia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ amũrathime athuri aya, Ngai witũ amũrathime atumia aya, inyuĩ mũtuĩkĩte Aisiraeli na mũkanyitĩrĩra wĩra wa Ngai, mũgatuĩka itugĩ njega cia wĩra wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai witũ aromũtũria na mũikarie. Mwathani arogocwo mũno. Jehova Ngai aromũiguĩrĩra tha. Jehova Ngai aromũririkana. Jehova Ngai
arotwarana hamwe na inyuĩ, na kũrĩa mĩrango ĩhingĩkĩte ĩhingũke kuma kĩrathimo-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa mũtamũkĩrĩte ndũkae gũkua ngoro, thiĩ na mbere na gweterera na wĩtĩkie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga na nĩ ũgũka moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova akũmenyagĩrĩre we hamwe na nyũmba yaku, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ. Anake aya na airĩtu aya thikĩrĩriai, ona ciana nyinyi. Jehova aromũrathima na mũikarie ũnyinyi-inĩ wanyu mũrĩ arathimĩku nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkeno kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria thĩinĩ wa airĩtu arorekereria thĩinĩ wa airĩtu aya, nigetha matuĩke gĩkeno nyũmba-inĩ ya Ngai, matuĩke gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ aromũririkana na mũtoranĩrie. Nĩ mũtuĩkĩte itugĩ na mũgatuĩka airĩtu ega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Jehova Jire aromũririkana, naguo ũndũ ũrĩa mwĩrirĩirie ngoro-inĩ cianyu mũrowamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maharĩrĩirie ihiko na arĩa morĩtio na arĩa moranĩtie, ndarathima mĩciĩ yanyu na mũtaingĩrĩte thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahanda mbeũ njega ya ihiko thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wanyu, thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ wanyu, mũtũũre mũkenetie Ngai na mũciarĩre Jehova Ngai marigithathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Ngai witũ nĩendete marigithathi. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega anake na airĩtu. Ngai witũ amũmenyagĩrĩre ũnyinyi-inĩ wanyu, ũnini-inĩ wanyu. Ngai witũ amũmenyagĩrĩre na mwĩke maũndũ mega. Ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũiguĩrĩra tha na amũhũthĩrie mũtũrĩre, amũhũthĩrie mũikarĩre, nĩ tondũ maũndũ nĩ mararitũhĩra andũ ethĩ makagaga. Ndũkae kwagaga, rũgama wega weterere Ngai, na kĩrathimo gĩkĩ ndarekeria kĩgongona-inĩ nĩkĩo gĩkũhingũra njĩra ciaku we mwanake ũyũ, nĩkĩo gĩkũhingũra njĩra ciaku we mũirĩtu ũyũ, we wĩ mwana mũnyinyi, nĩkĩo gĩgũkũmenyera na nĩkĩo gĩgũkũrera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwanake na mũirĩtu mũrorathimwo nĩ Ngai na mũrotũrio nĩ Ngai. Ciana nyinyi cia tũmwana na tũirĩtu mũrorathimwo nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ngai. Hinya na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova aromũrathima, Jehova aromũmenyagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, amũmenyerere na ikarage hamwe na inyuĩ. Ũgitĩri wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrogitĩra bamĩrĩ ĩno, ũrogitĩra athuri aya, atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũgitĩri wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno iria iheanagwo nĩ Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ, na thayũ na gĩkeno citigathame meciria-inĩ manyu ona ngoro-inĩ cianyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũririkane na mwĩke maũndũ mega marĩa mwĩrĩgĩrĩire na marĩa mwĩharĩrĩirie kwamũkĩra kuma kũrĩ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ waya gũkorwo nĩ ũrakarĩtio nĩ mũthuri waku, nĩ ũrakarĩtio nĩ mũtumia waku, nĩ ũrakarĩtio nĩ mwana waku wa mwanake wa mũirĩtu. Mũrekere na wamũkĩre kĩrathimo. Ngwatanĩro njega nĩ ĩgũka na nĩ ĩkũgĩa ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana na mũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ nĩ makoretwo marĩ ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ mũrutĩte indo cianyu, nĩ mũhothete indo cianyu, nĩ mũrutĩte sacrifice nditũ mũno, na mũtirĩ mũratigithĩria na mũtikuĩte ngoro. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩromũrũĩrĩra mbara cianyu ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arathime indo iria ciothe mũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arathime mĩhothi yothe mũrutĩte, arĩa mahũthĩrĩte paybill number,
aria mahũthĩrĩte namba ciakwa, namba cia Reverend Rachel, Ngai witũ aromũrathima. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Nakĩo kĩndũ gĩothe mũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩrĩ kĩnene, kĩrĩ kĩnyinyi, arĩ ciringi 10, arĩ ciringi 1000, arĩ ciringi 5, arĩ mbeca nyingĩ, arĩ mbeca nyinyi, ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, cirotuĩka gĩkeno na kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro waku na igũrũ rĩa rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. O ũguo noguo kĩrathimo kĩu gĩgũgũkinyĩrĩra. Na angĩkorwo kĩrumi kĩa Ngai gĩkinyagĩrĩra rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩrokinyĩrĩra nginya rũciaro rwaku rwa kana. Nĩ tondũ wa mbegũ ĩyo nyinyi ũhandĩte, nĩ tondũ wa mbegũ icio nyingĩ ũhandĩte, nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩnini ũrutĩte, nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩnene ũrutĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana. Mũhũthĩrĩte thimũ ici na mũkahũthĩra thimũ ya paybill number na ndirĩ nayo haha. Ngai witũ amũririkane na mũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mega. Andũ aingĩ mahota gwĩciria tũtionaga kana tũtirarora, no nĩ tũkenaga na tũkera Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mwĩhokekete na icunjĩ cianyu cia 10, nĩ mwĩhokekete na mĩhothi yanyu, nĩ mwĩhokekete na magongona ma mĩthemba yothe, nĩ mwĩhothete wĩra-inĩ ũyũ, mũgatuĩka arimũ kũrĩ ithuĩ na ithuĩ tũgatuĩka arimũ kũrĩ inyuĩ. Ngai witũ aromũrathima na ndakariganĩrwo nĩ inyuĩ. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, mũkorwo mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya na mwene ũhoti. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa yaragĩrwo andũ a Ngai njĩra-inĩ, Ngai witũ aromũrũgia thĩinĩ wayo. Marima marĩa mangĩkorwo menjetwo, Ngai witũ aromũthikĩra. Ithukĩ iria ingĩkorwo cigĩtwo barabara-inĩ, Jehova Ngai aromũrũgia ithukĩ-inĩ icio. Kũrĩa mũngĩgerera njũĩ-inĩ, Ngai witũ arogiria imũrindanie. Kũrĩa mũngĩgera mwaki-inĩ, Ngai witũ arogiria mũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki ũcio, ona kana mũnunge ndogo, ona kana mũcinwo nĩ mwaki ũcio. Mwakorwo mũrĩ ũgwati-inĩ, mwakaĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mwetana, igũrũ nĩ rĩkũmũigua na nĩ mũgũthikĩrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai aromũririkana na aromwĩka wega, aromũtoranĩria na aromũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 25, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Ũthiũ wa Jehova nĩ ũkũmwarĩra, ũguo riri wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ njũĩ nĩ watinda ũinamĩte ngoro, tondũ gũtinatuka ũrĩa ũkwendaga, gũtinatuka ũigĩrĩire irio metha-inĩ. Tiga kũmaka, tiga kũrwo nĩ hinya. Jehova ũthiũ wake nĩ ũgũkwarĩra. Gũtiĩkĩa Ngai ũyũ atagũtũmanĩire, gũtiĩkĩa matukũ merĩ matatũ ũtonete ũthiũ wa Ngai ũkwarĩire na ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra, wega na ũtugi wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra. Ona hau ũgũkinyĩtie, wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na gũkinyagĩrie wega wake, na gũgũkinyĩria wega ũyũ wake mũthenya ona ũtukũ. Ngai egũgũkinyĩria wega ũyũ wake mũthenya ona ũtukũ. Tiga gũkua ngoro, tiga kũnegena, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kũrwo nĩ thayũ, cokwo nĩ thayũ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Weterere, wega wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra na nĩ ũgũgũtwara rebo igũrũ mũno, na nginya arĩa magũthekerera ũmũthĩ, rũciũ nĩ makoiga wĩ mũrathime. Nginya arĩa marona ta ũtarĩ kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ na ta ũtarĩ ũndũ ũhana, rũciũ nĩ ũgakorwo ũgĩteithia Ngai wa Isiraeli, tondũ nĩ makoiga ũyũ nĩ Ngai wĩkĩte ũũ, ũyũ nĩ Ngai ũrathimanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Mwarĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai,
na agukinyagirie wega wake, na Ngai uyu amukinyirie wega wake. Wega wa Ngai ndukuiganira mirimu-ini, wega wa Ngai ndukuiganira waganu-ini, wega wa Ngai ndukuiganira mathina-ini, ukuiganira utugi-ini wa Ngai na kiugo-ini kia Ngai. Thina uria winaguo wa mwiri, wega ucio wa Ngai ukuigane, ukwehererie ruo ruu rwa mwiri, ukwehererie mathina macio ma mwiri thiini wa ritwa ria Jesu. Ruo ruru wina ruo rwa mwiri uturaga unyuite ndawa, Ngai witu arokuiguirira tha. Wega uyu wa Ngai agigukinyiria wega wake ni gukuhonia egukuhonia, ni gukuririkana egukuririkana, ni gukwamukiria gukwamukiria wakaya, ni gukunyita egukunyita na guoko gwake kurio, na rugame na maandiko thiini wa Isaia. Tiga gwitigira ndi hamwe nawe, tiga gwitigira Jehova Ngai ari hamwe nawe Muisiraeli uyu, tondu niguerire Jakubu. We Jakubu, tiga gwitigira. Uguo nituthirwo ine guoya, nituthirwo ine guoya, na tuthirwo ni gutangika, tondu Ngai witu ari hamwe nawe. Kirathimo giothe kiroge iguru riaku, no tugi wa Ngai witu uroge iguru riaku. Mathina mothe mariogerete thiini wamo ni uhotanite. Menya wi muhotani, menya wi mutorania, ni tondu Ngai witu ni akumenyereire, ni agukinyiirie wega wake, na thayo wa Ngai witu uri hamwe nawe. Mwathani witu arogocwo muno. Ngai witu amuririkane athuri aya na atumia, na anake na iritu ona ciana cia ngenge, ni tondu wa utugi wa Ngai, ni tondu ni mutwikite Aisiraeli ehokeku kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo. Ni kiorotetwo, ni kiaririirwo, ni kibangiirwo, no we ndukiorotete, we ndukibangiire, ni witikitie Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ni tondu wa wendo uri uri thiini wa ngoro-ini yakwa, ndaria kirathimo iguru riaku, na kirathimo giki ndakwira ni gikuhingura njira, tondu warathimwo ni gutherema utheremaga, warathimwo ni kuhotana uhotanaga, warathimwo ni kuririkana uririkanagwo ni Ngai, warathimwo Ngai ni atwaranaga hamwe nawe, akiuma kiugo kia andu ake thutha, akiuma kiugo kia muthinjiri Ngai thutha. Kirathimo giki Ngai arokiuma thutha gatagati-ini ga uturo waku thiini wa ritwa ria Jesu, na kuria uhingiriirio witikie atiriri ati wega wa Ngai ni ugukinyiriire, uguo ni uhinguriirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Lefu ria urenda gukorwo ri ni ugukinya thiini wa ritwa ria Jesu. Utungata uria wiririirie wamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo athuri aya, atumia aya, anake na iritu na ciana nyinyi aria muri thiini wa bururi-ini wa Kenya, ona aria twendete muno mari mabururi-ini ma nanja, Ngai witu aromuririkana. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova uthio wake ni ukumwarira, no tugi wake ni ugukorwo uri iguru rianyu. Kwambiriria Jumatatu nginya umuthi ni kiama. Ureciria ni andu igana me mathibitari, ureciria ni andu igana makomete mathibitari, ni andu igana matangima haria mari, ni andu igana makwite merekeire guthikwo. Uguo twina undu mwega wa gucokeria Ngai ngatho, na nikio ndagerekereria kirathimo iguru ria muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Githikiririe kirathimo kiria kingi. Muisiraeli erirwo arathimwo ni muthinjiri Ngai wetagwo Haruni, na muthinjiri Ngai wetagwo Haruni. Ciugo ici ciekirirwo kanua-ini gake ni Musa, nake Musa ciekiritwo matu-ini make ni Ngai, akirwariria Haruni umwire uria arirathimaga ciana cia Isiraeli, uria arihuthagira ciugo ici kurathima ciana cia Isiraeli. Ngai witu aromuririkana na aromwika wega. Kamũrathi ga 26 na twi thiini wa Numbers chapter number 6 verse 26, twambiriria 22 na riu twi thiini wa 26. Mwathani arogocwo. Jehova arogutirira githithi giake na tume ugiage na thayo. We muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake uyu, muiritu uyu na mwana munyinyi, Jehova ni agugutirira githithi giake na ni agutuma ugie na thayo. Ndarekereria thayo wa Ngai iguru rianyu, ndarekereria utugi wa Ngai iguru rianyu, ndarekereria gikeno kiria kiheanagirwo iguru, ndarekereria gikeno kiria kiheanagwo ni Ngai,
kirathimo kia Ngai kiria gitongagirira kihaka na maithori nikio ndarekereria iguru rianyu ndahingurithia njira cianyu ciothe iria ihingitwo ni mucukani na ndetikia muri agitire ni thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ iyo nĩyo ĩtũteithĩtie na nĩyo ĩtũmĩte tũkinyanĩrie haha ũmũthĩ na matukũ marĩa mangĩ Ngai egũtwĩhokera gĩthithi kĩa Ngai witũ kĩrotũra kimũgitĩrĩte Ngai witũ arogũtirĩra gĩthithi gĩake Ngai witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake Ngai witũ arotũma mũgĩage na thayũ gĩai na thayũ ariũ na arĩ ithe witũ gĩai na thayũ wonekaga ona rĩrĩa mũndũ agererio mwaki-inĩ thayũ wonekaga ona rĩrĩa mũndũ agereirio ruo-inĩ thayũ wonekaga wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri rĩrĩa ũgereirio ruo nĩ ciana ciaku thayũ ũcio nĩguo ndĩraria Ngai akũhe thayũ rekia ciana rekia mũthuri rekia mũtumia wamũkĩre thayũ wa Ngai nĩ ũgũcokanĩrĩria nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Jehova agorogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ gĩthithi kĩa Ngai Ngai angĩgũtirĩra gĩthithi gĩake agũtirĩra gĩthithi gĩa tha wĩ ngwatanĩro njega na Ngai na mbara nĩ ũgũtoria ũru nĩ ũgũkweherera maũndũ mothe maritũ nĩ megũgũthengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thayũ wa ngoro ũrogĩa naguo hinya wa ngoro ũrogĩa naguo na thayũ wagĩa ona ũgereirio ruo-inĩ ũgĩe na thayũ wa Ngai ũrĩonaga maũndũ mothe no mahũthũ ndũrĩonaga maũndũ maritũ tondũ thayũ wa Ngai nduonekanaga o ũguo ũrogĩa naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũnene thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ nĩ mũrutĩte indo cianyu nĩ mwĩhothete Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie nĩ mwĩrutanĩirie mũthenya na ũtukũ Ngai witũ amũrathime mũno Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 ũguo nĩguo marĩgwetaga ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa naniĩ nĩ ndĩcirathimaga ciugo ici twagweta Mwathani nĩ ciaku na woiga ũguo nĩguo tũrĩgwetaga Mwathani ũguo nĩguo tũrĩkũgwetaga noguo twagweta Ngai nĩ twetereire tũrathime nĩ njetereire ũndathime nĩ njetereire Mwathani ũndathime nĩ njetereire ũmenyerere nĩ njetereire ũthiũ waku ũnjarĩre nĩ njetereire ũnginyĩrie wega waku nĩ njetereire ũndirĩre gĩthithi gĩaku nĩ njetereire ũtũme ngoro ĩno yakwa ĩgĩe na thayũ nĩ njetereire ũndathime ũguo noguo njetereire ũrathime athuri aya noguo njetereire ũrathime athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na noguo njetereire ũmamenyagĩrĩre noguo njetereire ũthiũ waku ũmarĩre noguo njetereire ũmakinyĩrie wega waku ndungata ici ciaku Mwathani cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ njetereire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmatirĩre gĩthithi gĩaku gĩkĩ gĩa tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ njetereire kuona Ngai hinya waku ũkĩonekana thayũ waku ũkĩonekana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩgĩa na thayũ na twagweta rĩtwa rĩrĩ Mwathani watwĩra nĩ ũrĩtũrathimaga twetereire irathimo ciaku Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge hinya wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩanyu ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩanyu thayũ na gĩkeno cirogĩa igũrũ rĩanyu uge wa Ngai ndugũkagwo kiugo kĩa Ngai gĩtigarũrũkaga ona kana gĩgacenjia na ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩĩ na ameni kĩrathimo gĩkĩ gĩkũhingũrĩre njĩra kĩrathimo gĩkĩ gĩkũhonerie ciana gĩkũhonerie mũtumia gĩkũhonerie mũthuri gĩkũhonerie mũciĩ gĩkũhonerie biacara gĩkũhonerie wĩra wa moko maku na moko maya tondũ nĩmo mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ moko maya tondũ nĩmo marutĩte thigino ĩrĩa ĩitĩkĩte hinya ũrĩa ũhũthĩrĩte indo ciaku iria ũrutĩte nĩ ũkũgetha na hĩndĩ ya kũgetha nĩ ĩgũkinya na maya moko matiĩhunithia macio moko maku matikũhunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru indo ciaku itikũhurunjwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ mũrathime na tũrĩa toranĩria twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai
na twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matuĩkĩte ũteithio wĩra-inĩ waku. Aya maririkanĩte kũrũgama na wĩra waku. Aya manũngaga mũthenya na ũtukũ. Aya manjaragĩria wega ngagĩa na thayũ mũthenya na ũtukũ. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhete hinya wa kũmarathima ta mũthĩnjĩri Ngai, ta ũrĩa werekeirie ciugo kanua-inĩ ka Musa, agĩcierekeria kanua-inĩ ka Harũni mũthĩnjĩri Ngai, akĩrathima ciana cia Isiraeli na ciugo cia goro mũno na ciugo cia hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ makoretwo marĩ ũteithio, nĩ makoretwo marĩ kĩguni, nĩ makoretwo marĩ arutani, nĩ makoretwo marĩ itugĩ, nĩ makoretwo Ngai kĩgongona kĩama marĩ andũ a magegania wĩra-inĩ ũyũ tũhete. Arĩa marutĩte indo ciao nyingĩ, arĩa marutĩte indo ciao nyinyi, ona arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta me moko-inĩ maku, mahanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahanda kũrĩ we Jehova. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩrutagwo reke gĩgagũtĩithia, reke gĩgakũgocithia. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa mũndũ wothe wanatũrũnga agatwĩra hau ti ũguo nĩ ũguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũrathimage no muongagĩrĩre ũgĩ mũingĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa mũndũ ũtarĩ watĩra woro-inĩ ĩno, nĩ tondũ wa andũ mathikagĩrĩria, nĩ tondũ wa andũ matariũngaga ũũ no ũũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũhete gũkirĩrĩria kwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Mũthamaki wa thamaki, tũkiumagara tũhũthagĩrie ng'endo citũ, tũgĩthiĩ na njĩra tũhũthagĩrie ng'endo citũ, twĩ mawĩra-inĩ maitũ tũhũthagĩrie mũtũrĩre, twĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũhũthagĩrie mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũtungata kiugo gĩaku na mwakwaria ũnene waku ũrĩa ũtariĩ. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma matiganirie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Igwaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru
mendanite maiyũirwo nĩ warama gũtirĩ ũcambagio rĩũki cia matũrire mekaro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ warama gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ warama gũtirĩ ũcambagio rĩũki mũthaithĩra ndũa cia mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ warama gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ warama gũtirĩ ũcambagio rĩũki Amen. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotwĩka maũndũ mega. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 na ũndirikanie harĩa tũrakinyĩtie nĩgetha tũthiĩ na mbere na nĩtũthiĩte wega tondũ nĩtwarĩkirie Danieli chapter 2 na nĩtũingĩrĩte Danieli chapter 3 na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩatũhete ũtaũku wa ibuku rĩrĩ na ũtaũku wa kiugo gĩake na nĩtũratiganĩrĩire nawe mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru nĩagwa backslide rĩngĩ nĩambĩrĩria gwakithia mĩhianano na nĩakithia mũhianano mũnene mũno na nĩeta andũ a mĩthemba yothe na nĩgwakinya hĩndĩ ya kũrugũria mũhianano ũcio na tũraranĩria niĩ nawe ũhoro wa andũ kũrugũria maũndũ marĩa marugũragia nĩũiguaga mũndũ nĩathiĩ kũrugũria kĩoneki gĩake agakĩrugũria kĩoneki gĩake gĩgakinya hau nĩũiguaga mũndũ nĩathiĩ kũrugũria foundation yake ya gũteithia ciana cia ndigwa ĩgatuĩka kaihũri ga kũihũrĩra nda yake Mwathani arogocwo mũno nĩũiguaga mũndũ nĩathiĩ kũrugũria CD ya kĩhunjio ya nyĩmbo na maũndũ matiganĩte ũhoro ũcio ũgakinya hau na ũkaritũha mũno Mwathani arogocwo mũthamaki ũyũ akiuga nĩekũrugũria mũhianano ũyũ na agĩta andũ a mĩthemba yothe arĩa mabatiĩ nĩ gwĩtwo na magĩkinya kuo nĩgetha mathiĩ marugũrie mũhianano ũcio no nĩngũgoca Ngai wa Isiraeli tondũ ndĩrakwĩrire iruga o rĩothe wĩmenyagĩrĩre ndũgakorwo rĩrugĩtwo nĩ ũndũ waku wahota gũkora gatagatĩ-inĩ ka family cianyu kũrekwo get together nĩgetha ũninwo na nĩgetha ũthire no ndũramenya we ũroiga nĩ cousins maratũngana nĩ families maratũngana no ririkana
rĩtikae gũkorwo rĩrarugwo nĩgetha ũthakio, nĩgetha harĩa mĩrĩre-inĩ na mĩnyuĩre-inĩ rĩ gũkorwo kũrĩ o mũndũ ũrĩikia mũguĩ wa ndaimono. Na niĩ ndiroiga andũ matigatũngane, andũ nĩmatũngane biũ, ona no mũnyakaĩ na no mũtinoĩ, rĩu ũrĩa kũhana nĩguo kũhana, noguo gũtariĩ nĩguo gũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkĩbanga kũrugũria maũndũ marĩa me maku, ũkĩbanga kũrugũria kĩoneki karĩa gĩ gĩaku, menyerera, tondũ kũrugũria kwa mũhianano ũyũ Nebukadnezaru akithĩtie itũũra rĩa Dura thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni, kwambĩrĩria kwĩciria kũwaka nĩho mathĩna ma Shadraka na Meshaki mambĩrĩirie na Abednego. Ũguo rĩ, kũrugũria kwa maũndũ nĩ gũtũmaga kuoneke mathĩna gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai. Na ndiũĩ ona andũ marugũria maũndũ macio rĩ mekaga atĩa na mbeca icio. Ngai witũ arotũteithia, na nĩ mbeca ikũbatara kũhoerwo mũno, nĩ mbeca ikũbatara Ngai mũnene mũno, na nĩ mbeca ikũbatara wacinyita ũgacihoera mũno na ũgacitheria mũno. Ona ũtambĩte gwĩka ũndũ rĩ, ona kaba wambe wĩhinge kũrĩa na kũnyua ĩ, wambe ũgĩcitherie na wambe ũgĩcirutĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ Mũthamaki Nebukadnezaru nĩ tũratigĩrĩire nĩeta andũ a mabũrũri make mathiĩ makarugũrie mũhianano ũcio. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrarangirie mũno ũhoro wa kũrugũria maũndũ marĩa andũ marugũragia, na nĩ marugũragia cioneki ciao, no nĩ ũkoraga rĩngĩ he ministry warugũririe no ndũrĩ wamĩrutithia wĩra, na harĩ mbeca wonire ho na ndwahingirie bata ũrĩa watũmĩte mbeca icio cioneke. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ũĩkaine ta mũndũ wa maheni. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩrugũria kĩoneki kĩngĩ atĩrĩrĩ, nĩrenda kũhingũra Theophilus Church na ndĩrenda mũndeithĩrĩrie hote kũgũra instrument cia kũhunjia, hote kũgũra instrument cia gũkĩarĩria andũ kiugo kĩa Ngai, microphone na indo iria ingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Mbeca icio cioneke na ikinye cia kũgũra macini, njoke njage gwĩka ũguo. Matu-inĩ njũĩkaine ta mũtunyani. Ingĩmwĩra nĩ ndĩrenda lapel ĩno na ndĩrenda mũke tũrugũrie kĩoneki gĩa kũhunjagia na lapel, na inyuĩ mwĩrutanĩrie mũno, mũnjũkĩre na mũndũ ciringi 100, mũndũ ciringi 200, mũndũ ciringi 30, ũngĩ 10, ũngĩ ciringi 5, tondũ mũndũ arutaga kũringana na hinya wake, ti kũringana na ũrĩa mũhunjia arenda, nĩ kũringana na ũrĩa hinya waku ũtariĩ na ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩathanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Mbeca icio mũhe ikinye ciringi 1000, njage gwĩka ũguo njũĩkaine ta mũtunyani na ta mũhenania. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ingĩtarwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathũkagia rũũru rwa Kristo, andũ arĩa marĩaga rũũru rwa Kristo, arĩa maiyaga rũũru rwa Kristo, Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ ngenagĩra Ngai mũno, nĩ tondũ ingĩmwĩra nĩ ibuku rĩrĩ ndĩrenda nĩ mũkũgũra na rĩgũka rĩ ibuku, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Ingĩmwĩra ndĩrenda thimũ nĩ mũkũgũra ĩ thimũ. Yes, nĩ ndige kwenda gũthondeka atĩrĩrĩ, nĩ ngũkĩendaga thimũ. Rĩu ona ndikwamba kũgũra thimũ atĩ nĩ honeka bata ũngĩ mũhiũ. Ona kaba wambe ũkĩgũre thimũ ĩrĩa andũ ĩno thimũ ĩrĩa mũrangũrĩire, nĩ ndĩratigirie mbeca ndĩragũra ibuku rĩrĩ rĩa Ngai. Kwaria ma nĩ kĩndũ kĩega mũno, na andũ aingĩ manekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kũhenia andũ a Ngai. Ririkana atumia aya na athuri aya wĩtaga mĩcemanio ĩno ya kũrugũria, angĩ mendagia marigũ harĩa bara-inĩ. O mũndũ one tu, tondũ nĩ akenagio nĩ rwĩmbo rwaku, nĩ akenagio nĩ kĩhunjio gĩaku, agagwĩkĩra ciringi 30 iria atindirie akĩendia marigũ na makorobia. Ririkana nĩ harĩ mũthuri wĩ hau ũtwaraga karia gake rũcinĩ tene akendia kilo 3, agakũhe karia kilo 4 nĩ ciringi 30 nĩ 150, agagwĩkĩrĩra thimũ-inĩ. Ririkana nĩ kũrĩ ũngĩ wendirie mboga na gũkũ Kĩnangobu na nĩguo kwĩ heho,
na waru akendia marebe meria kuiga mayari ni hari ndungata ya Ngai irarutira rwimbo na ina launch reke ndimuikirie ciringi ici 200 marebe maya meri ni ndamura mbeca ici ikoragwo ari mbeca cia ruo na nikio gitumaga wone kaingi na kaingi ititeithagia andu aingi na ni itumaga andu aingi mahana ta macoka thi muno ti mbeca ikoragwo ci njega ugicihuthira na njira iria itagiriire no ni mbeca ikoragwo ci njega ugicihuthira na njira iria yagiriire no kigocithia Ngai tondu nengeretwo ni andu a Ngai unengeretwo ni andu aria Ngai athurite na akamura akanengera na indo icio moko-ini mao nigetha makurathime andu aya Ngai ni marutaga icunji cia 10 makaruta sacrifice makaruta mihothi iyo ni ibatie kuhuthirwo wega sadaka iyo ni ibatie kuhuthirwo wega onawe ukona kundu kuu kwina growth kwina development ugakenaga no kagia na courage ukamenya atiriri maundu macio mothe ni mokaga wega mwathani arogocwo muno nigenagira Ngai muno ni tondu angikwehereria tamaa ya mbeca ni ukuhota gutungata ndukanatongorio ni mbeca utungata-ini ona inyu murorete kuhingura kanitha na inyu muhingurite makanitha ndukanatongorio ni mbeca kigongona-ini ndukanahingure kigongona giki kia Ngai uririire Ngai ng'uru ati urahingura nigetha utonge tang'ania nigetha wone mbeca tang'ania ni ukuninithia andu anyu ni ugutura na wonja wa mwiri menyerera muno tamaa ya mbeca ni yonjagia mwiri ni ta woru wonekete mahindi-ini niguo Biblia yugaga mwathani arogocwo Ngai witu arotuteithia tweherie woru ucio wa mahindi ni tondu wa kurira andu a Ngai ng'uru ukiruguria kioneki o giothe ruguria kioneki no hingie uria andu marenda uria Ngai arenda no tiga kuruguria kioneki wi no hinga ukimenya atiriri ndiramahendie ndiramatwarire uwi ndiramarire kumaria ni ndirakire nyumba iyo ni kwaga thayo ploti uragura ni kwaga gikeno ni gukwagithia thayo na nginya wona ta ina thayo umuthi matuko maroka uru ucio no ukumera no kumerera moko-ini maku ariu na ari ithe witu rekei twihokeke wira-ini wa Ngai rekei tutige gutongorio ni mbeca rekei tutige gutongorio ni tamaa ya mbia tondu iyo niyo ininite andu aingi niwe thukitie nginya hunjia ingi niwe thukitie ma reverend niwe thukitie ma bishop niwe thukitie ma archbishop niwe thukitie ma apostle tondu mundu arauthirio kuona ino ni flat ni gukoroga ndirakoroga gucorera andu a Ngai tiga maheni mandiko maratwirire atia ati Ngai ni mbeca icio tuonete na maundu maya Ngai ni egutuma nginya matura macio turaikara matura macio mairige githĩ tiguo turathomire Ngai ni ekumairigura mathinjiri Ngai ni ekumairigura mwathani arogocwo muno Ngai ni atuteithie na Ngai witu atuhotanire na Ngai witu atuiguirire tha na tutige gutongorio ni tamaa tondu tamaa niwe tumaga kugie na macindano ma kurunji we ya kurunji yokire mbeca cigana ya kuruguria kioneki gia Theophilus tamakadonire 100,000 ugika atia ngigura sati na feriti na mafuto na ithatu cia raba igithira ndimenya gore ndekire nacio ni ciakwa ndonire 6,500 cikirwo nacio ni aria mekire ati ni aria marogotaga manengerire 30,000 haiya ciuragwo nacio ona gwatua kuhothithirio arwaru thiini wa bururi-ini wa Kenya andu ni mateithio no mbeca icio cioka moko-ini makwa ngikona murwaru ndirateithia rekei tutuike ehokeku na mbeca tondu ngituika mundu wa tamaa ya mbia ni gukweherera ikwehagirira ni gukurira ikuragira mbeca itienda mundu mukoroku kana ona wacinyito wikaga maundu ma ukoroku ona wathi gwa kanyumba ya ngorofa ikagonyoka ikure iguru ikoneka ati ni ikarite uguo ni teragwa tondu ni ukoroku mbeca cia andu a Ngai ni ciekindagira kirathimo kia andu a Ngai ni gikindagira na ni kiri riri mwathani arogocwo muno Ngai arokuruta roho-ini ucio wa mbeca Ngai arokuhonokia andu aingi morotaga utharia umaraya andu aingi morotaga kuhenania andu aingi morotaga maundu matiganite no ndirakwirire miri no itu ni hekalu ya Ngai no ndirakwirify gukorwo i hekalu ya Ngai niki tondu wa tamaa ya mbia
tondu wa tamaa ya maundu matiganite nikio kiratuma one tukiruguria maundu tukaruguria gaka gacoka kaigua ningi ni ndamwita atiri na anniversary ya miaka 3 kuma ndahikania ni nyonete Ngai ngadi na birthday nite imagine muthuri ta ningi mwita birthday kwaria ma te gotiti ya birthday ya Bishop John Githire ona nie yakwa itangigiuka ndingithie iyo ya Bishop ucio John Githire ndingithie birthday ya githemba kiu leki andu matigio koroku wa mbeca mwathani arogocwo tuohorwo cioho-inĩ ici nigetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo mũthamaki akiuga mũhianano ũyũ nĩ ũkũrugũrio na ngwenda tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ nigetha tũthiĩ na mbere. Nĩ Danieli 3, Daniel chapter 3 verse 3 na ngwĩciria twĩ hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ anene acio othe makiũngana hamwe mena anyabara na abaruthi ona arathi a mohoro kenjike kuga ona na arathi a mohoro aria anene o aria metĩtwo na aikaria a mĩthithũ na athuri a kĩama na andũ angĩ mehaha mangenagia mũno na mawakiri ona athani a mabũrũri macio mothe nao othe magĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩu gĩa kũrugũria githĩ ndwaigua kĩretwo wega nao othe magĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩu gĩa kũrugũria mũhianano ũcio wahandithĩtio na watho wa mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru makĩrũgama mbere ya mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua ũrĩa gwetĩtwo andũ aingĩ nĩ mawakiri nĩkĩ gĩtũmaga metwo nĩ watho wa maheni nĩ gwĩkĩra watho wa maheni nĩ wandĩki marũa na nĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno mawatho-inĩ no nĩ mahenanagia mũno. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũnjirĩrĩre nĩ niĩ ndĩroragire gĩkombe kĩu gĩa Theophilus nĩ ndĩrakĩgũthithirie thĩ nĩ kũng'ũrĩka no ndoka ũthiĩ uge ti niĩ. Nĩkĩo gũtuĩkaga Jesu Kristo nĩwe wakiri ũrĩa wa ma. Aya angĩ nĩ agũthomera na mena mawatho macio no nĩmĩ-inĩ ciao aingĩ ao maiyũrĩtwo nĩ maheni aingĩ ao no ngĩigua to kũrarakwo no wehere mbere ya icembe tondũ ĩgiria mũraũ ũrĩme tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Aingĩ ao nĩo matunyĩte atumia a ndigwa mĩgũnda yao. Aingĩ ao andũ marĩhagwo nĩ mbeca cia accident mbeca cia thakame magatũrana gatagatĩ tondũ maiyũrĩtwo nĩ maheni marũgamaga ithenya-inĩ rĩa maheni thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Wakiri thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ona ũngĩrota na wakiri arũgamaga na roho wa maheni ndĩmũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndaigua waigua to kũrarakwo tondũ na mawakiri haha rĩ wehere mbere ya ice kana ũgĩtuĩke mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Nikio Nebukadinezaru ndaramatiga nigetha macaine marũa ma maheni. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrĩhoyaga Babuloni. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai ici nĩcio twĩtĩkĩtie cia mĩhianano. Ngai witũ tũiguĩrĩra tha arĩ na ithe witũ na nĩo tũteng'eraga kũrĩ o twĩna macira. Ũreciria nĩ mawakiri maigana managarũra wiro ciandĩkĩtwo nĩ aciari nĩ tondũ wa maheni na tamaa ya mbia? Nĩ wakiri maigana manatunya na mbeca cia accident na cia maũndũ marĩa mangĩ? Nĩ mawakiri maigana manahakwo nĩgetha magarũre cira na mari ũrĩa gũtarĩ? Yes, nĩkĩo ũramona haha ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩkĩo ũramona haha metĩtwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Matiatigagwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ũĩ roho wa maheni nĩ mũũru ndũkenagia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Anyabara
nio makoragwo na maitho mathi. Munyabara akoragwo na maitho mathi tondu akoragwo akinyabara uria mureka kana ni mureka uria muthamaki oigire. Nio makoragwo marugamite ithenya ria maitho mathi na ma muthamaki. Hari hena mwanake utareka uria muthamaki oigite, ni munyabara niwe ukinyagia riboti. Ni andu mejuku muno. Ona tarora nyabara iria twakoragwo nacio riria twathia mahua kahua ka marori. Ndi kawe ni thite kahua. Mirika gitaudi kana we nwathia kahua guku Kenya. Ngai itu arotuteithia muno. Nyabara icio no wicirie nicio nyene githaka. No wicirie nicio nyene samba cia macani na cia mahua na cia kahua. Nyabara icio tondu riu ni twagicionaga riria nithi twathia kahua ni twacionaga. Na ni ndathia kahua ngathi kahua ngatua marebe meri. Na kwi hindi twathire kahua gakwa gakiiywo. Kahua ni kaiyagwo muno. Kaiywo na ningeia ka mundu na ngithima na ngiona mbeca ni na ngiinukira. Kahua ni kaiyagwo muno. Twathiaga na guku boy kamiti na guku anima. Ona haha njatha-ini ri no tuokaga kahua kiria sambe ya macani. No ndiamenyaga ni ku njatha-ini ni hindi njokaga gukimenya thutha. No ku Ngai anjokirie. Mwathani erogocwo. Ngai toro tuteithia. Kwanyu ni kwa mahindi, ni kwa bebe. Kiambu andu aria akiambu uguo ni moe. John Kahigi na Sarah Kahigi ni joy ni muramenya uria ndiroiga. Ona area yanyu ngwiciria kwi hindi kwari kundu kwi macani moe kuria kwi macani kuria kwi kahua. Kundu kuu guothe andu manathie na makiu. Ungiona mundu ari horo wa makiu haha kiria ni oyo horo wa samba icio. Anyabara acio makwa mari uru muno. Na ni waiguaga kahua gaku kaiywo nyabara ndaiga kahua gakwa na ringi ni macoraga uria gekuiywo ti andu ega. Nio makinyagia riboti na no maigitwo ni muthamaki Nebukadnezar makorwo maria kurora ni marahoya muno manereire. Grace Murai kwanyu ni kwa macani. Ngai toro kigocwo. Aria mathite kahua-ini muno ni moyo horo wa nyabara na aria moyo muno horo wa kahua. Na nyonaga ta kanio momirie maundu ma kahua military. Kwanyu ni Riuki gwa Githire kuu ni gwitu kuu ni mucii kuu ni ku kihumo gitu kiri. Riu kuu ni ukioyo horo wa hau uguo haria na haria uririkane haria karima-ini karia gakahoya rori ciagwaga o hindi. Hau na ni tugwite na rori no tukiruga ithue na tugithie na mbere na guthi kahua. Ngai tu no mwihokeku. Hau atiaga kugwa karori hau uguo karima-ini kau gakahoya. Ithe ndwagikona. Ithe ndwakamenya. Ni ndatwarite Reverend Lecho ngimwa gaka getagwo kahoya karima gaka na niko twagwaga hindi ciothe rori haha no ngiagwire. Ndimenyaga niki gwathia ndiui ni hindi ndiciragia kona Ngai arekaga twakinya hau tukamba kuma rori yo yambe yambate to ni karima kanini muno gakuhi muno kaigana uguo. Na no akoraga rori ni yatengemana. Ngai tu ni mwihokeku. Anyabara acio matiakoragwo mariega. Aya no mehokeirwo wira ucio ni mundu wetagwo Nebukadnezar. Ithe ndona ni andu oru. Othe Nebukadnezar areta ti andu wega. Ngai tu ni mwihokeku. Kwa Josephine Wanjoi ndona ni kwa macani. Joy taturuiru Ngai tu ni mwihokeku. No andu akahwa mutiarie Mwathani murareka manjarie ndeto cia kahwa muri o hau ndirio nyiki kainyu mutathiite kahwa. Na hindi twatua kahwa menya kari hagwo irebe ciringi. Ndatigireire kahwa gakiriho ciringi 3 irebe. Riu ndiu kari hagwo atia. Ndiu riu kari hagwo atia. Watua irebe ukarihwo mbeca cia muigana ucio. Tikiui. Ngai tu no mwihokeku. Anyabara aya ni andu aritu muno. Na nio makoragwo mari maitho ma muthamaki kana maitho ma mwene wira. Na nio makinyagia riboti. Na matengeraga gutire mundu mutengeri ta munyabara.
athiĩ akinyie riboti tondũ nĩ gĩcero kĩa mwene wĩra, athiĩ oige na makorwo marĩa arathiĩ mena rũrĩmĩ rwa gũthitangana, nĩ akinyia riboti aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Andũ acio othe nĩo mũthamaki etĩte iruga-inĩ rĩrĩ rĩa kũrugũria mũhianano ũcio wahandithĩtio na watho wa mũthamaki ucio ti Nebukadnezaru. Mĩrĩtĩre rĩu irebe nĩ igana karĩthire atĩa? Okay, na nĩguo gekire atĩ Nyabana Dorcas Gĩtaũ nĩ waiga nĩo mabangaga mũiywo kahũa. Niĩ ndaiyagwo ngaia, niĩ ndiarĩ tene na no ndimenyaga wega, no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ aiguagĩra andũ ake tha. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe metĩtwo nĩgetha marugũrie kĩ mũhianano ũyũ, Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 4. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi coro, ta thikĩrĩria, nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe, ona a mĩario yothe. Rĩu nake mũhuhi coro tũngĩmwĩta ũ? Mũhuhi coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe. Ngwĩciria twĩte mũhuhi coro MC, tũmwĩte MC MC wa ihinda rĩu, tũmwĩte mũhuhi coro, no reke ndagĩka-inĩ ĩno twambe tũmwĩte MC nĩgetha tũnyite. Akĩmera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta, na nĩngwenda tũtare indo ici, karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto. Kĩnanda kĩa mũgeeto nĩ kĩrĩa akodioni. Uguo wathani wathandika hoto nĩ ndĩkĩendete mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩnanda kĩa mũgeeto na thethe nĩ mũgũtwĩra nĩ ndũ andũ a Ngai, na kĩnanda gĩa kĩnumbi na macoro. Ndakwĩrwo tare indo icio, na inanda cia mĩthemba yothe rĩ, mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadnezaru. Haha kĩrĩho mbara ya mbĩrĩria rĩu. Bwana asifiwe sana. Haya, tũcokerere harĩa namba 4 tũthome tũigue, tũmwĩte speaker nĩguo ũigani mũndĩritũ na watua cira mwega. Tũcokere harĩa he speaker. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi coro, rĩu ũcio speaker, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe, ona a mĩario yothe, atĩ rĩrĩa mũkaigua mĩgambo, ũguo nĩ mĩgambo mĩingĩ, rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta 1 na mũtũrirũ 2, na kĩnanda kĩa mũgeeto 3 na thethe 4 na kĩnanda gĩa kĩnumbi 5 na macoro 6 na inanda cia mĩthemba yothe rĩ, iria ikĩrĩ kuo, mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadnezaru. Wona indo icio nĩ cigana cia kũhuha? We watara cia kuona nĩ cigana? Watara cia kuona nĩ cigana? Kodioni nĩ ndona nĩ wa mĩgweta, nĩ twaheo mũhuhi ũcio wa coro wetagwo speaker, na nĩ tũrerwo ũhoro wa indo iria irahuhwo,
na mundu ni anirira no igatiriri riria mukaigua cia huhwo mukeguithia thi nituranyitanira mukeguithia thi muhoe muhianano uyu wa dhahabu uhandithitio ni muthamaki ti Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Magiathwo makirwo muthikiririe muno riria mukuigua migambo ya macoro macio mothe ri magiathwo ni speaker uyu wao. Mwiguithie thi muturumithie mothiũ manyu thi muhoe na mwambararie muhianano uyu uhandithitio ni muthamaki ucio ti Nebukadnezaru. Ngai witũ arogocwo muno. Tatarai ringi miturire iyo na indo icio na thethe icio na thu ciothe tuigue ni cigana. Na ndona mundu atwandikira hau Nairobi flat harp lyre dirona wega tanenehia kiria giki njenga nini dio string hanini. Kiugo ni kiarituha. Flat harp lyre pastry symphony 5 na kikigi ndinona no mundu mwake andika accordion. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. They are 6 nitugutara wega tondu hari mandika 7 kuri mandika 6 nitugutara wega no nitwatara nawe uguo tare mithemba ya indo iria cia huhagwo ni mithemba iriku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mundu uyu agietha na akimera atiriri mwiguithie thi nigetha mwike atia muinamirire muhianano ucio uhandithitio ni Nebukadnezaru. Kiuria giakwa ni giki, kwaya gukorwo kwina macoro mahuhitwo tukaga gutaukwo ni macoro maya tugeciria maragoca Ngai wa Isiraeli no magakorwo mahuhitwo ni ahoi mihianano tukamoima thutha. Kwaya gukorwo kwina nda cia mugeto igucitio tugeciria thauti iyo niyo iragoca Ngai no ti iragoca Ngai. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo speaker uyu witu ni aniriire no tutirataukwo ni indo ici iragamba ni indo ici irahuhwo citiragocithia Ngai. Githi indo ici ciothe ri ta njiragia atiriri niki gitakoragwo thiini wa kanitha niki gitahuthagirwo ni inia nyimbo cia secular. Indo ici niki gitahuthagirwo ni inia nyimbo cia kugoca Mwathani. Tiganire thimu igikoragwo ikire tofauti ri. Tariu nie hakwa ni nyendete gita muno na kinanda kiu kia mugeto nyendikiendete. No riri ariu na rithe witu kwaya gukorwo migambo ya indo ici ihuhitwo tukamigua matu-ini maitu tugeciria ni mugambo wa kugocithia Ngai wa Isiraeli no ni mugambo wa kuinamirira mihianano. Ni thauti ni rhythm ya kuinamirira uhoi wa mihianano. Andu amakirirwo riria mukuigua cia huhwo mwiguithie thi muinamirire muhoe muhianano ucio uhandithitio ni Nebukadnezaru. Ithi tiguo merirwo. Kwaya gukorwo indo nyingi turainamirira cia uini ni ndaimono irainirwo nikio na nyimbo nyingi tutiguaga uri iroiga tondu iragoca Saitani. Nawe wona indo icio waririkana ni ucio naga kwanyu kanitha
ukariganirwo kwanyu mucitumagira na kugoca Ngai, no uyu nduramenya aracitumira na njira iriku. Kwaya gukorwo ni tuhitithitio ni migambo eno, Mwathani arogocwo muno, tondu ni kurekirwo watho. Riu kurorete gwikirwo watho ati tondu mundu wothe utekuinamirira hoe muhianano ucio ni guikie guikicwo-ini riri ria mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na indo icio nĩ nyingĩ, nĩ indo 6, na namba 6 menye nĩ hũthĩkaga ũthamaki-inĩ ũrĩa ũngĩ wa nduma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Matũ maitũ rĩ, rekei tũmendithie kũigua mũgambo ũrĩa guo. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, no tiguo maandĩko moigĩte. Shadrach na Meshach na Abednego rĩ, matiaiguire indo ici ikĩgamba tondũ itiarĩ cio thamaki wao. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra ndĩreciria ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩ gũkinya rĩrĩ level ya kwaga kũigua indo iria itarĩ cio thamaki witũ ikĩgamba. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũkinya level ĩyo. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũkinya level-inĩ ĩyo, tondũ korwo nĩ maiguire ikĩgamba, ona ũtoko no mangĩagũire thĩ maturumithie mothiũ mao thĩ mahoe mũhianano ũcio. No Ngai agĩthengia matũ mao kũigua indo ikĩgamba cia ũhoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo mũno. Kwaya gũkorwo nĩ tũiguĩte indo ikĩgamba na ti citũ, tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩcigua, tũkaga gũtaũkwo, tũkainamĩrĩra ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngeciria atĩrĩrĩ, ta Shadrach na Meshach na Abednego rĩ, mataiguire thauti ya indo ici, Ngai akĩreka matikaigue. Ngai akĩreka ona maigua matigataũkwo nĩgetha mamũgocithie. Ona ithuĩ nĩ twagei gũthikĩrĩria na kũigua mĩgambo ĩrĩa ĩtarĩ itũ. Kwĩna mĩgambo mĩingĩ mũno ĩ rĩera-inĩ, no taũkwo nĩ mũgambo ũrĩa ũbatiĩ kũigua. Taũkwo nĩ mũgambo ũrĩa ũbatiĩ kũmenya, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Taũkwo nĩ mũgambo ũrĩa ũbatiĩ kũigua, tondũ twaigua mĩgambo yothe nĩ ĩgũtũrũnda thĩ. No mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ndũrongoragia mĩhianano. Indo iria igocaga Ngai nĩ itige kwerekerio ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩ itige kwerekerio maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ nginya andũ a kanitha nĩ marakomborithia instruments ndaci-inĩ, maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngai arotũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũririkana. Tũgũkinyia hau kamũra-inĩ ga 5 mũthenya ũrĩa Ngai egũtwĩhokera wa Jumatatũ, tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga 6. Nĩ twanyitanĩra na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen.